Governor Sergeant Atam, you may show Ngabana Ferdinand Waititu ekorire akiumone gathithino gaceke about State House, South Sudan, free primary education is part of what your CC has signed. Ari mbere ya kamiti ya mathabu ya Senate riria augire ndoe uria mabuku ma muthurimi wa mathabu ma muingi monanitie ati ahuthirire hakuhi ciringi bilioni 2 cia kaunti ya Kiambu mawira-ini ma thirikari ya kibururi ta uheani wa githomo gitari marihi kurimira thayu Sudan ya muhuro kurugamirira mihang'o ya thingira wa iregi na gutuga president aria mahurukite wira. What I've just seen is also new to me, honestly. I think it's a misuse of template of the national government. Kuma hau Waititu akoretwo akigerera makumbi-ini ma kiuteti akiurio atige wira o tiga munini wa President William Ruto umuhete kiande gia kuririra. No riu ni kuhithukite ati murimu uyu wa mbeca cia kaunti kuhuthirwo na njira ici ni ugumeire kaunti kihiri. Mathabu ma kaunti ya Laikipia makionania yagaire ciringi milioni 51 ithie kuri githomo kia muthingi gitari marihi na ciringi milioni 63 mibango-ini ya maundu ma bururi, wira uria uri wa thirikari ya kibururi. Na kurware kaunti-ini ya Nyeri kuroneka yahuthirire ciringi milioni 2 kuheana githomo kia muthingi na ciringi milioni 910 cia gutara honge itiganite cia thirikari. Kaunti ya Kakamega niyo ikuite mburitatha niamu o ta Kiambu mathabu maronania yahuthirire ciringi milioni 116 gucokia thayu Sudan ya muhuro, ciringi milioni 29 cia maundu ma thingira wa iregi na ciringi milioni 47 cia mibango ya kibururi. Kaunti ya Samburu yahuthirire ciringi milioni 97 kuheana githomo gitari marihi, ciringi milioni 81 cia mihang'o ya thingira wa iregi. Kaunti ya Lamu ikihuthira ciringi milioni 24 na githomo na ikihuthira ciringi milioni 14 na thingira wa iregi. Mutaratara wa mahuthiro ma mbeca ciothe cia thirikari uramatagwo ni ministry ya kigina na niyo ithondekete mianya iria thirikari cia kaunti ibatie gwikira mbeca ciatumirwo kuma kuri thirikari nene. Riu makirigithia kiria giatumire mahe thirikari cia kaunti mutaratara wa mahuthiro ma mbeca wa thirikari nene na niki giatumire thirikari imwe cia kaunti ciikire mbeca mianya-ini yo na itiabatie. Kiuria riu kiria kiri tunua-ini twa aingi ni niki giatumire bunge cia kaunti ici hetukie mbeca ici, kuona thirikari ya kaunti ndibatie kuhuthira mbeca itahetukitio ni bunge ya kaunti iyo. Kiuria kingi ni kana kaunti ni ciahuthirire mbeca ici ta uria riboti ya muthurimi wa mathabu ironania, na kana ni hari na thina wa mitambo ya kimbeca gatagati-ini ga kaunti ici na ministry ya kigina bururi-ini. Auditor General agiumirite akamba kuga wa mbere haha hena mahitia na mahitia maya ni ithuĩ tuhititie na tuhititie na njira ĩno na njira ĩno na njira ona no mũjaka ciakĩoneka na kaunti iria ingĩ andũ rĩu maraugaga Waititu nĩmakĩona atĩrĩrĩ ici ingĩ ikĩrĩ na mahitia macio niĩ rĩu megũgĩcoka andũ manjokerere rĩu no njĩrire rĩu andũ aitũ ayo othe marageragia kũngaĩrĩria tafadhali mukwenda mu apologize maangai. Na kiamuthia ni kana o ma mbeca ici ni ciorire riu bunge ya Senate ikibatarania kwandandura ndurumeni ya o makiria kwira a Kenya uma. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.